Mashakaya gwetwo Zaki Ngugi. Zaki Ngugi ni umwe tukoragwo twi nake guku ndereti-ini citu o rucini na ni matigitwo ni Iceera kana ni atigitwo ni Iceera kana mother in law uri uretwo Miri Wanjiku Gathiaka na Miri Wanjiku Gathiaka ni mami wa Rahab Duta kuma family ya Gathiaka family tugakorwo tugikimuhe tukimuhoera kumireria Zaki Ngugi ni tondu wa gwitigwo ni mother in law ka ni mami wanyu murakiendete tugithii na mbere tugo tukianiria na mundu gwitwo Mheshimiwa Nason Gacuhi na Irungu goko nake ni muthathauri wa maundu megie utongoria tukorwo tugikia maundu ndurumeni tole matarie na tukorwo tugikiurania maundu maikarite atia ni kigiki kiragithie na mbere na no kinjariria thiini wa Facebook yakwa ni Kameme TV Kenya na no kihuthire nginya maira kihumo hau tukiaraniria ni kwendana no tigugitwa cira giko kia irari ukiyukitie na njira ihana atia urona tariki kirathire na mbere norona tari atia kurabatie gukorwo gugikwo undu wa mbere kuma 2013 gukorwo kihanika William Ruto arori atiriri no cio ngenjagi gukorwo ngihoya rutha na ni mahoyaga rutha riu ninge nie no guhoya rutha tutigukiambia na ndeto icio na nigetha tukorwo tukiirunga na nigetha tukiuranie kana he gitumi gia bururi kuhia tori ahizimi amwe marakiuga barasa nake ndiamonire igoti-ini ira gukomba mundu ruhi kaiguhithaka reke twabe twaranirie na nyambere munyitio geri buro makiria anga maundu marathie macenjetie ndiramenya niki kiraria kiria kingi Irungu korotia kwega muno my brother ni mwega muno na ngure kanyogeithie mwirori nigetha tuingire thiini wa ndereti imwe kwa imwe ni wega muno mwiroreri wa Kameme TV chitagwo Irungu goko kuma mwena wa Kirinyaga na goko die mugeni goko ni mucii no kuma waina wacokire ndramete kwihitha hanini gwire congratulations no hara tumete na haria trist so I'm very proud of you. Thank you as your brother na tuge Kameme ni mucii na nitugutereta no njiraga andu gutereta ti uthu ni kwendana ni kwaraniria na kuhigania na guti na mauga gutwiragia umwe kaje utwire so ile kidogo najua ile kidogo unajua ile kidogo mheshimiwa anajua twaireta metha-ini ciagirire itheremie ruriri not kuhurithania ruriri ciagirire itheremie ruriri ni tondu rucio rwitu runa bata muno hukukira ira rwitu. Yeah, thank you no wega muno makiria njuto go tugicira meri mathatu mheshimiwa korothia kwina thayo na wega tondu agutuhe kahenya kangi tuke nigetha twarie na mwirori witu na wa mbere ni kumugeithia na njoke ndume na ni ndumiriri ya macakaya thiini wa gatanga itu kwina family cia andu metagwo ithe wa Toni matigitwo ni andu ao ni undu wa kinguki kia COVID-19 ndirira andu memenyerere muno na megitire tondu murumo uyu ngane wa kana ni muritu muno na itura rikuite andu mugwanja andu anana ni iringa inene muno na ndamuthaitha andu itureke itwimenyerere ne mundu ni aremwo nginya ni kuma riu thiku ici tondu ona andu ni matiganite riu nginya na sanitizer bwana kihumo na no ndimaririe tu ndimathaithie twina bata na andu aya twina bata nao muno na tondu wa kura ni tondu muturire utwarithagio ni andu wingi wa andu andu matirithanagia mari aingi wi wike ndungihota na nikio kwiragwo kamwingi koyaga ndiri koguo andu metikire twitwikire tondu gutire kuragira andu metikire kuikara kuringana na mikarire ria tuhetwo ni Ministry ya Health. Thank you. Ndenda twaririe cigie munini wa president na ndio kana no hothe kuona ngatheti The Standard na ngatheti ya Kudeire na nigetha tondu icio cina maundu mari ngienda tukorwo tukiaria muthenya wa umuthi nigetha ndigatuike ndeto ici ciuma kanuni ga kihumo no tutanathie ndeto icio ri bwana twa tuthi karatathi ka mugwanja hari mumbunge wa kuria Kimilili Irungu goko yes kaya simiwa marathurirwo marahe nginya rutha rwa kuhura andu tondu riu ona gutikane yakiregire thitango ici reke nyambe njuge ndina confirm ni arahura ni tondu ni athire igoti-ini na arakorwo akiregana na thitango ya gukorwo akiramura ruhi mundu umwe arahete wira Stephen Masinde arahete wira wa guthondeka thukuru hindi aronire thukuru ni urikire na ni woka kuhingurwo
aheshimiwa ni ukimenyerete uria moto mahuragira ruhi na aramenya ndi araheo ndatimure 3.4 million aroiga sa thukuru we okuhingurwo o riria ndinengerwo mbeca ciakwa mucimi arakiraka gitika Kenya araigirwa tene amuhurire ruhi tondu yakiregire yakonywa ikirekererio na bodi na die woni wakunyuriko ni ciringi ngirigana rimwe tu asante Maina tuge he kaundu andu magire ukorwo makimenya na mugikuyu ni tondu niwe to studio itu ya rurire haratumete history ya hara mugikuyu umete history ya kuoya mbegu kwonjorithia kuona matunda no kuma 2010 katiba ĩrĩa yacenjirie yugaga woye mbegu wonjorithie thiini wa watho ucoke weterere matunda aha thiini wa watho niho mugikuyu atari areka atia aretikira twina ho ni tondu kuma watho wa Kenyatta tugiuka wa Moi tugiuka wa Kibaki watho wakoragwo umoko-ini ma mundu uyu umwe president so no kuma 2010 watho wacokirio thiini wa kindu twitaga katiba ya construction kana katiba ya procurement watho wa kuheana ma biashara cia thirikari ciugite muheshimiwa egikorwo ni arakiro kirathi gitiagirire kuhandova uria arakite atemurihe na nikio na gukorwo na nginya 90 days rule CDF wagireire as a contractor waheo wira wa waka kirathi warikia phase 1 ugatwara certificate of completion engineer wa thirikari agoka aka inspect akauga nima ni harikia ki stage 1 ukariho bia cia stage 1 na nikio andu maugaga atiriri matinga marokire maracoka marathie ni tondu monjorithio ria oka gwa kabara okire agiaka stage 1 riria aregire kuriho no nginya eterere nginya akariho stage 1 koguo monjorithio ucio arari na right ya kuga kirathi gitikahingurwo atarikitio bia ciake ciothe ucio ni watho nake uyo muheshimiwa asati wirano ni watho nake muheshimiwa ni arenda gwika politics kana ni arenda gwika siasa na kirathi kiriku kiria thukuru ni ihinguriro ni erire muingi no nginya kirathi ciana igathie no menye project ungeigira kirathi kingiingiro te murihe hau mweshimiwa ni amenya politically ni right koguo ici ingi cia kurihana ni we unake muingi uteho so contractor arari na 100% right ya kuhinga kirathi kiriku kiu na twarona miradi meingi muno he kioro kura gwitu thagana kiani na miaka na gitari kia hinguro ni tondu contractor yakite ndarihito athire akihura bao akiwa gitikaingiro nginya kwa atia yes mpaka alipwe ni tondu ucio niguo watho so number 2 watho number 2 arauga atiriri mbere otwaritwo igoti-ini kwina andu aigana kuna office igirite andu eri ni tondu no nginya tweherie meciria ma mundu thiini wa thirikari twikire office ya thirikari studio no ni ya Kameme TV Media Max te ya Maina so hena tofauti ya Maina na Kameme TV so watho wa gutwarwo igoti-ini ukoragwo na the investigating officer muvorithio uria achunguza ora atiriri cira ucio mundu ucio ni muhitirie then hena DPP na DPP uga atiriri wirora director hevorithie kuringana na uge wakwa wa watho mundu ena cira wa gucokia so by the time andu acio macokaniriire maga consolidate fairo eno ni kumanisha uga atiriri hena possibility ya gukorwo ni aramuguthire no on a nutshell mutongoria akinyite kwagira office yake gitio ati ni ekurwa na mwananchi in public mheshimiwa twetikire kana turege that is what we call a bad president ni mutugo moru ni no ndegane no horo cio wa bara tondu bara ti njega
na either kana the prove it kana ni approve it ithu ni tuonire ni tuonete video akigutha mundu ruhi na ndeto icio urarehe ti njega tondu ureke tucire wa mugata wa mundu ndiramenya kire kiratumugererekere mwena ucio no ndikwenda kugweta koguo ureke tuthie wega ndukareke hiuke u turauga atiriri Didmas Baraza ni arekire uru ndio wa kugutha contract ucio na otoguo bona muthuri arauga ni ati ni wagirwo kurihwo wira uria waruta no thiku ici ri ni ngwenda mu understand kwina challenge ginya ya CDF wona wa budgetera CDF urathi ukagwa ni gwaka kirathi kina na kina kuna nigetha tware budget yo ika thini wa parliament nigetha i approve ikiro thini wa national budget koguo maundu macio already ni mabange no taru ni uraririkana atiriri ni turaikarite muno tutari turona nginya mbeca cia CDF na no nginya ciana ni cingihire irirathi primary na irirathi secondary koguo no nginya tuhariririe tugakona mehariria na ona gwitu irathi ni cirakuona thiri na mheshimiwa witu akariha baadaye onokorwo ninakorwo iro kwa arrangement ni wega ni kwagiriire atiriri ni kwagiriire mundu akiruta wira agakorwo no kiriria ona ithu mishara itu ri ikini na nginya mieri 3 no riu ri thina urokire ure wa confrontation ure wa bara ni tondu akihingana kuburi ri uragirirwo guko kiria ciana atiriri irathi necio ici ni ndeku na tondu contractor ni agiria tutonye ri tondu ndakire murihe ri mugieterere hanini tukiambe tukirikani nake kana tuiguithanie nake handu ha bara hau hatinathie wega na either we wakiereweke kana we wa tanga kana we wa murengo uriku wa siasa bara horoho hatiri bata wa bara koguo tutige kurora ati tondu ni araguthanire ni wa mwena uriku nwanyita ni mutongoria na thuritwo kimiriri nwanyita ona ndagithuritwo gwitwo gatanga koguo ri it was a bad presidents like uguo murata wa kuga haha na tutiagirirwo guthi na njira iyo no ona contractors magina patience ati ona ithu tiranengerwo mbeca immediately cia kumariha ona muranga gwitũ gukire na andu mena mathiri ni mokite kuhura governor no gamakihuritwo ni governor witu bas no ni matuhinguriire na ndakira indi na project iria atakirihirio nake ni agitithikirire mbeca ikurika ni arika no utharirie ikurika ni ithe tutiandikani ithe nduhete LPU ithe nduhete invoice ngikuhe LPU kana RSO ndakwira uko service order kana uko purchase order ri kuma hau ri wona wandeherethirwo giro gukunyithania undehere invoice ni kuonania atiriri I owe you rire ndihura muhuri uguo wa receive na sign ri ndakiuga ni ndetikira nduhega time kanini no kone thiko na itei ngikurihe turete githurano ti andu ingi magitikira yena ngi magitikira kuri next year mwezi biwa tuthie ciĩgie deputy president na ngukagira hau tondu ni riu ndigi confirm kasira ko uroga ngukagira riu ni kwaga confirm tondu eigotini koguo ndingietikira gu confirm ati rekete atia niaguthanite tondu we ni aregete ndeto icio no turakionire na tuko tugikihoka reke wathokio guoko gwake muthenya wa ira munini wa president athia kure mwena Uganda na kiharo-ini kia ndege kia Wilson arakirwo ndari na clearance ka ndahitukitio na ndetekiritio gukorwo akiuma tiri-ini wa Kenya ati atuike no athie akarange tiri ungi na ndeto ni rehete thina muingi muno makiria arero athie kuria kwi Joseph Kinyua mutongoria urutwira wa muingi nigetha akorwo akihoya clearance na arakorwo akiuria niri ndiretha clearance kuriu na nini ni njagirwo kuhoyo nginya rutha andu ari urajere ni nigwarugire niguo raugire tondu turathomire gathithio tore na urathomire nginya Twitter-ini mweshimiwa riu ri niki kirathie na mbere na no wagirirwo president ni agirirwo gukorwo agietha rutha kwi mundu wothe agithie kuria kana deputy president rather agithie kuria akwenda gukorwo agithie maina ora jugire no nginya tumenye ukiro twitaga rights na privileges na mweshimiwa ha mbere ya thurito ari na iria twitaga personal rights
no kuma thuro imwe yacio igeko kindu titaga shelfing ati umuthi uno akwire kundu angienda gwika muno no harikana ofici iri ari ageka atia akamba akarugama. There's not even a single time deputy president agiaga gutuika thaici we are discussing the deputy president not William Ruto. Koguo kana visit irare ya private kana irare ya state ni deputy president na he presidents twasetire njuru na gwiciria ni hindi riu it is catching up with us ati wenda kuma ukaigira ndege ugathie no watho ugite atia every state officer no nginya akirio ni state tego kirio ni Kenyua kana Uhuru kana it is the state to clear you ni tondu o property ya state that's why ona office yake ona office ya thirikari koguo property ya thirikari no ta muvorithio gya atiriri ni tondu ru ndi njuti no njagane wagana no kunyito ni watho. So deputy president is protected by state and a property of state. Na ahatwetikirire ati any state officer no ekiore ekwenda against protocol cia state hau no ho twahitiirie ni tondu the moment deputy president ageigira ndege in his private capacity niguo undu muru kwa mutino umonekere tutikauga arari private tukauga ni deputy president akiuma nja wa thirikari no ngienda no ngureterwo na expert ma foreign policies yaha president akiuma nja wa thirikari ni thavari vangogo mwaka umwe mbere ati ni agathira ndani tariki ciriko ici so the state organs ikavanga thavari iriku iyo deputy president ria athire holiday birthday was it in Dubai or where tika undu ndigwicia ni kaundu okiire akiuga ni arenda guthie. Number 2 ingikoro trip ciaku ni ciatuika consistent to one nation our foreign enemies kana internal enemies ni maje kumenya atiriri maina athiaga Thika Road thaithatu cia utuku rucio arari kuo irarari kuo rucio ni agathie koguo mundu eno thu nawe no amenya atiriri ni tugutaima ki next time the possibility yake guka ringi ho so to protect the deputy president as state not to protect William Ruto to protect the office of the deputy president area the current holder no Mheshimiwa William Ruto no ginya state e protect kiru twetaga sovereignty ni tondu undu ngi happen na deputy president news cia thi ngima itekuga Kenyan citizen itekuga Kenyan deputy president na status itu ta thirikari kana status itu ta country Kenya ni atweka at risk ati Kenya tutingegitirau our deputy president koguo ona mavurori mara matumaga tongoria o moke guku ni manje gwika atia ku withdraw haya tukithina mbere na Mheshimiwa nigetha ngunegererie mwaro ni giko kirone kono kururingie rugo kone aitwira uria ru mutaratara ya wiru korwo gikirumirirwo no ndo ngimaroya ndetu ino tari njira ya guconorithia munini wa president na murkomen araria ena maruru kwa sako iga ni president uragiria William Ruto gukorwo agithie gukuru Uganda na roiga kitumi kinene tondu wa rikiro kunguru ria kiama kia Jubilee kirakorirwo gikiorio kuria kiamba wa mbere hakirio protocol iria ciagirwo kurumirirwo cia deputy president guthie nanja na deputy president dagiuma ogwo Karen athie aigirite ndege ta matatu ati athie nja ya bururi no nginya hakohe na njira ira rarumirirwo hena communication ile rekitwo nigetha gutuike ni arauma koguo gutiri hindi ona ni mwenyewe ndika MCA ndigiuma bururi wa Kenya oro uguo ita informed the devolution what ministry no ginya devolution ministry ini approve koguo ona ki hare protocol iria hihi irafuatitwo tondu ndangikimoro uguo thirikari itoi no anyita no hena ka element ka riri ga kumuhimilate agiko hiye na ga step kamwe atarahotete kwa achieve kana atarahutitie kamwe tu kana twiriri kuringana na guikarite thiku ici ri no gatumi acokithio
handu ha gwiciria uria megukathondeka wega nigetha horo ucio kibuatirire nigetha githiri thaa ici gutiri no mamuhumilate tondu umenya atiriri ni turona ithuothe hena rift hena gap between president na deputy president na andu amwe me thirikari-ini tondu wanakora ona mucemanio wake wihuritio thigari no gatuika ndugwikwo riu wakora tundu tuu ri watukania na gaka ri ukaona handu ha hena tumatharau twa muthemba no matharau macio mathia mokaga kuringana ungikorwo wina kaundu utafurufirite kama maundu maria magirwo gukorwo makinyanirio maybe no ni kaundu as a state officer kana as a deputy president ri ni kaundu kage solve oro na ihenya wetereire oha arikire kwenda mathaa matano ni kuonania atiriri gutiri mundu rari willing guteithiriria undu ucio hiyo ko ni undu utarafurufirĩtwo no ko andu mothe marakire mafurufire ri no tukiugire outright ri ni matharau ningi ri uhoro wa a private trip ona gikorwo private yatia we state officer no nginya report we state ona gikorwo private yatia no nginya riko ni reportete ona ira rathiete kindu 2 months ago o Kampala yo ri ni reportete na nikio tekiririo guthie the same procedure ahuthirie hindi yo ri no yo ahuthirite no gugakorwo guku ri kwina tubara na gutire mundu taratuona twage siasa na no gwitikira atiriri hindi ya siasa ni nginyo no tuko no iga ringi he mutaratara uria abatie mundu othe agirwo korwo akirumirira no iga ringi akihe ti mundu othe ndeuga we as a state officer kana deputy president no iga ringi no korwo kwina loopholes kana kwina mathenya arakoriwa atana ihuria no korwo nikio arakoriwa kiamba kurugamia taru turonire nginya bunge ra mathiete nao marambire kwirwo mabe magie na clearance kuma with the speaker na hindi marakiaria na speaker arametekiria maragitikiria ukorwo magiri koguo no korwo we hena kaundu atarahingitie karia karatumire ringi age mundu ungimuteithia ni guthiaga uguo no umane atiriri ona gikorwo ni kaundu kari kuri agikorwo MP ni gwitikirio guthiri with just a call na weru uhurire kinywa ero ahurire head of public service na muhurira no anyita nero gutiri in fact marauga arerirwo gutiri na thina no anyita thino uracoka ninge kuoneka ri nigo turari gukureroma but all said and done tondu ni arakigiririo na arabaidire na ndanarehe na ringi mareciragia aga gwitikirio ekuruta ni gukuka commotion iri kana aga gwitikirio ni gukorwo na ngahi hari kana aga gwitikirio ni gukorwo na fujo ku airport ri we aratikirire kahora aroya ngari ciake ona niki arunda aracoka gwake ki nigethe ajenga ona nigethe ajenga aragicoka gwake ki Karen no umane atiriri gutiri hindi mundu wa level ya kirathi kia deputy president agima nja ya bururi thirikari itoi aya sawa thegio irogoko yes kwaya gukorwo hihi ni mazao no igwa toria mwesimiwa aroiga he kaundu wajiko kana tuge ithuĩ Kenyans to develop it which is no wega ni tondu ni natwitaga ni development of na socio political affairs ni turehe anja nyingi muno na mweciririe witu na gwiciriria maundu maingi muno to a point ona undu uria wa mokiumira guti mundu aramenya gauga atiriri deputy president ni muthiu ugo mweshimiwa ugo ni muthiu trip nyingi muno cianja especially Uganda arari Zanzibar hendenge na trip ya Zanzibar ni twonire list ya andu aria athiete namo koguo ni kuga atiriri andu acio ni maheanitwo maretwa mbere who's going with the deputy president nona so dirikanaga sometimes back mbere ya covid na hau ria deputy president PS wa interior akiuga atiriri akiandikira PS wa office of the deputy president akimwira we need ni turabatara kumenya diary ya deputy president ni tondu wa gwika ati wa kuhariria mishemanio yake riria maugire riria deputy
president athire mucemanio ndiekane nyere kana ne Nyandarua agikora chiefs and police akimera nyinyi msikuje mikutano yangu hii ni ya wanai ni yangu na wananchi unaona so diary yake igituika ne yake na ofisi yake ni tondu augatirire ndathi mucemanio ndathi kanitha kogwe ndikena vatana na security na ne kanitha aca ira ndena one njiganite which is okay ni tondu ni tuturona ni atirire as a country we are bit safe no wahituka nja ya mihaka ya Kenya why involve other foreign governments ni haigira thirikari ingi koguo hoka kindu twitaga bilateral ties bilateral ties ni kuga thirikari ya Kenya na thirikari ya Uganda riu ni tuma thirikari yake ya Kenya koguo no toria maina nie na muheshimiwa no tukoro ithuothe arenda MP Gatanga na ni MP Gatanga twinuka Gatanga to political enemies no tungiuma ha tuingire Somalia tuwake tu ya Kenya so eni koguo tuma mihaka ya Kenya twambe tweherie kiereweke Tanga ODM 2022 tuweke kando tuoye Kenya as a nation versus Uganda as a nation tutie kana ni thirikari ya Uganda ira raisire alarm we don't know tutie kana ni Interpol tutie kana ni political party ya Uganda mwera raisire complaint an official complaint to government of Kenya. So no tuke assumption nyingi muno na ituhurithanie internally maundu tutoi na todo deputy president is a state property na rathiaga a foreign country kai tutagiamba tuikare thi tuyuria atiriri bururi ura wa Uganda urauga atia niguo East Africa Community irauga atia African Union irauga atia even at large ni turadiru na a lot of insecurities terrorism na ni tuwe wega na Uganda ni hende maraumire ithurano ciao na bado itireira cool down itireira horera president ya Bobi Wine na ciangi mona so twina Southern Sudan twina Ethiopia mena haro they are fighting okay tabonyitire guo mwezi mwa benyitire guo tondrerwo muhotani ari raini-ini ndimuigire muno nigetha ndimunegererie Greece yake 60 tukoro tugigithie na mbere ndagikore mwetu nigetha ngunegererie mwaro na ngumenyithie reke twambe tunegerane mbeca ciringi 60,000 turathi na mbere na direct turagiria ukorwo tukigariurana na kiria kiragithire na mbere muthenya wa ira na nigetha ringi ciuririe nyingi andu mena cio tugerie kurehe meciria maitu amwe aturanie turorete kwita bururi na kanari hihi ni twagirwo ukorwo tukigia na kugagaya ni tondu wa maundu tamacio thiini wa Jaza thengio monopoly thiini wa Jaza paybill ni 448249 account name ni Jaza utumeigana rimwe ngunegererie ciringi 60,000 muhotani witu no areto ndiye ka ni Diana Wajiko Diana ni Diana okay Diana Wajiko 0714-249 Wajiko kwero atia Uke nauru ni Diana ni Diana we mwana uriku ade mwana Naivasha Hopewell netewekaga Naivasha Naivasha jaitaga wira kambuni ya Green Park okay no ri mundu wa kurora tutikire o mucii oyu nduri wira riu ndiario tondu na kana kanini okay kena mieri 3 niko ndambaga kurora akiwa kiri kirathimo kinene muno gikirite wira niguo riu ri ni ati ongika ni kugeretie Jaza ni kugeretie Jaza ni ngeragia na itanya riaku rikorwo riri kuri ngi ongeria tubeca kai kuiga kawira nigetha hote kurora mkana gakwa iteguthie wira ugatigira ya ki ingiga ka biashara gakwa tagaki uguo no menye ni kaze kuringana mbeca cigana no menye ni kariko gekwa akimuno kakanguo ni nyendete biashara ya nguo haya rucini ro muthi niwe hotanira 60,000 na 60 kuhitukira kwa Jaza kai mathani aromurathima ngai arogoco ni ngerete mita maingi ni ndakena muno ina Kameme ture amen ndirakuona ukiagire na taturaranire face to face thank you muno makiria ona tondu ukorwo ugikinyita itemi na ukorwo ugitwirorera niguo asante sana
Ndegi muno makiria na no tugithite na mbere wega riu twatiga 60 na 100 no wega muno makiria ni ukorwo ugitumirwo Diana ugitumirwo ciringi 60 kaida gatari coho thiini wa thimu-ini yaku nawe utigarite twina mbeca ingi maita meri 60 na 100 nthie thimu-ini yaku na ihenya hari M-Pesa 448249 account ni marega kiugo jaza utome 100 ni ukuihotanira ciringi 60 na ni kuri na mundu mo kuihotanira 100 paybill 448249 account ni jaza utome 100 ni gukuna 60 no nsizi akigira kunegereria 60 na tucoke tukunegereria 100 turathi na mbere na gucira na mheshimiwa na Hassan Gacuhi kuma kuria Gatanga na irongo goko nake ni mutaramu wa maundu megie utongoria na turambiriria na ndeto ya wiki ya Kaviru kiria kirarire kigi muthenya wa ira na uria wa keri kana wi hinya muno wa keri kuma gwi president arakorwo akirwa bohorere ni tondu wa maundu maria matari maramenyekana kwa ihinda riri gucokeria mwaro ngodaga kuga atiriri maundu ma mothe turaria haha tuna bwana gokori ni gwiciriria tureciriria tondu uma tutiui tondu uma wena andu aria maramugiririe either kana ni gisiasa kana ni security kana ni uhoro wa Kampala irarega kana ni uhoro wa terrorism maundu macio mothe turagweta ni gwiciriria tureciriria ni ona kire ingiwa ni atiriri tureke uma wiyumirie agikoo ni tukaumenya ari ni tukaumenya ona tuthikiririe ona twagiru guthikiriria riri andu aya mari eri uria uthurumiitwo niwe deputy president na tuthikiririe uria urakigiririe athie uno ucio riu ni aramenyekana aretwo ndo kigo ni head of public service niwe urari amuheru tha tondu andu aria marari airport maramwirira atiri Wilson wagiru urero usik clearance kuma kwi head of public service koguo cio no wagiru gutucokeria kiuria koguo ri andu acio mari eri ona gutwika hakire na umwe junior gukira uri ungiri na wakigiria uria senior waku niwe wakigiria ri ri tokinyo kuona itumi njiganu riu niyo magiru gutwira mama tureka ri cietagwo speculation and assumptions niguo assume assume niguo ciria tureciriria ni ngihoya atiriri twihe muda tweterere horo wiyumirie tumenye kana ni gisiasa kana tumenye ni horo wa security tondu either maundu meri either security kana gisiasa hai tareke gotha ndeto cia ngatheti ya Daily Nation yoro hanini na ngatheti ino roria atiriri niki kigikorwo kiratumire munini wa president arigiririo guthie kuria Uganda haya ikuiga atiriri ithu tukirora uhoro wigie maybe maundu ma siasa na kiri kuratuika he mundu mo kuretwo akirumanirwo nake muno makiria na aretwo Mr. Ayadin na no akuria Taki na kuratuika muthuri wa thurimu ni akuretwo agiuka guku bururi-ini maita maingi muno ta mwaka uyu kuratuika ni ukite makiria ma matandatu na makuretwo makioneka mari na munini wa president Julai 5 mathire na president nginya kuria mwena wa Sudan na mutongoria gucoka Julai 7 ni gugwetete hindi ya magatheti Julai 20 ni akorirwo agithie na president kuria Zanzibar thutha uria president akorirwo munini wa president akorirwo agicoka Julai 24 na kuragituika ona icera riri marathiete hamwe marari oho na kuragituika ringi ti mundu ringi ugikihokwo muno makiria ndiye kana atiriri maina he kaundu mheshimiwa auga thirikari itikoragwo na no munene wa uria ungi aca nginya president akienda kugura mugunda land board no ginya athie land board na DC niwe wikara kamiti-ini riko ya land board chair na civil waku aragura mugunda no ginya andike marua maki ma clearance ati mugunda ucio ni ndio wi so Kenywa as a person timunini kana timunene ko wa deputy president in office ni tondu o mundu ena wira uria aheto no watho arute so office ya Kenywa fora twabe tuthomithie mwiroreri witu ikoragwo na niwe head of public service niwe secretary
wa National Security Council na nowe secretary wa National Security Advisory Committee iria koragwo na CS wa Jesse, CS wa Borithi, police munene wa Borithi, munene wa intelligence na president. Mona so igikoro marweno ya Kenywa yumete go committee ya Security Council ne tofauti muno na yumete ko minister. So totio yatirire ni kigoti kiriko Kenywa arahuthira kuga akiriena nake muige heke rutwetaga black information kana black paper letters ni maundu maria muige utagire gukorwo kimenya Mona so muige ona tukienda kumenya muhunoi ko maundu thirikari tangienda tumenye na twa mamenya igetha maundu makuhithirira ni tondu no nginya protect sovereignty ya bururi so ogo mheshimiwa arauga tukire niguo hena foreigner okite Kenya consistently na aracera nao deputy president tiati aracera na irongo kana maina niona ndegiongani mundu ona kuo kuria cio gatutinde tukiurura nacio no turure hacio thuko ici igire ya gathatu ciecio itororia atiriri uyu ni nani nona ni kaundu obvious muno ona kwanyu hara Murang'a kungiuka mundu ugo thuko igire ithatu na ndoya araumire ku na ni aracera ha civil andu ni mekuria uyu no kogwo ona thirikari no nginya yuri atiriri mundu uyu arathi agicoka no iga athi Ethiopia kwina haro athi Sudan kwina haro na arathi na deputy president athi Uganda ni mararikire ithurano iyo nena deputy president so mundu uyu no ni tondu riri thirikari tamumenyete na aracerana the next in command kogwo tuyate kana ni guchunguza arachunguza thirikari itu agetwaga murata wao wa deputy president ni contribution yakwa handu hau ni atiriri mundu ucio ri deputy president ena right ya riri ya gukorwo akiassociate na mundu privately ndauga privately no associate na mundu wothe no ona akiassociate na mundu ucio ri mundu ucio yes ni agirwo guthurimwo ni thirikari kana ni mundu mwega kana ni mundu muru na umenya atiriri no digiretio nie gukorwo ndina business associate tari mu Kenya no ngoro na mundu tari mu Kenya na turute biashara nake tondu ndigwiciria ku guothe magithiaga omeago no maginya makorwo atiriri hena biashara iria fulani makorwo makipasu tondu tariri tikuga ati hingo ciothe wonwo na mugeni thirikari igeciriria ati niyo ureka atia ati niyo raspai niyo raririra kana niyo raspai ningiri ndeciria thirikari yo ino ri no hete deputy president security kogwo kiria twagirwo ni gwika ri na niho ndiracoka ri tutigutire tugiciriria maundu maingi tondu twigie na niauga haha hena kindu gito black letters ono gitinde haha ri kari reke ngwire he kaundu gokite getagwo punguza mzigo punguza mzigo ni okire na gioka bunge citu no ngau uria gwathire iyo ni black letter wanyita uria gwathire no ithuĩ tũĩ na tũtingiĩra mũingĩ uria mwekire no inyuĩ muwe uria gwathire no ithuĩ tũĩ ũguo na twekire uria thirikari ireka atia uria thirikari irenda koguo ri he maundu na tũngĩtindaga tũgĩkinyĩra tũtingĩhotana namo tondu angikorwo marwo maumĩte kwĩ National Security Council mundu ũragĩrwo kũmaneana nũ nĩ Kenywa kana tugo bona niwe na matiagĩrĩire mathomo ni mundu ũngĩ it is hard delivered yes to the person in person to the person in person ugitumino arona ndakwira muingi ni maundu atagirwo gukorwo makimenye kana riri oko ne political ri tondu ni maundu meri ndenda gunyita ne mithemba iri it could be security na tutirarega oko ne security we thank God no kiria tutarenda gwiciria ri
ni ati tutirenda gwiciria ithuĩ na meciria maitu ati no agirio guthii ni ndu wa kaundu political tondu riri gitama kirorete gwatuka andu aitu andu metware mbere ya muingi kana tiguo ona niĩ girorete gwatuka nditware mbere ya muingi wa Gatanga ngamera uria ngwenda na mekeme uria mekwenda nani kana tiguo koguo ri tutige gutinda tugiciriria maundu maingi twahota gutinda itagwo mind boggling kiundu kiratinda gikigia mutwe waku na ndungiona anja reke tugicokererie ni tondu hena andu makiaritie thutha wa deputy president korwa akihingiririo na kuri andu ingi muno maritie no nigwendaga kwamba kumrika umwe ugwitwo mubunge wa kuria Bahati Kimani Ngũnjiri na aroiga ati tension is very high kuma muthenya wa na aroiga ati riri ati undu wa ira ni ratumire bururi uyu ko wi thiini wa kiagago kinene muno makiria na kuiga bururi uyu risk ni agukorwo kwina chaos na aroiga ati riri ICC ukai guku bururi-ini ni tondu ona no guthuke nginya gukira 27 mieri iyo irungu ngimithurima na njira hana ati yo tukihuthira kiugo kiega kana kiugo kia gitio no tugire that is reckless from a sitting parliamentarian thina mutwe naguo na muheshimiwa no njuge no ngucokerie ngatho ni tondu no ratia office yaku ona ona studio twina sitting parliamentarians kana sitting legislatures marare muno kumenya atiriri mena office ya muingi riria MP ahana statement teo kugati ni gukuhia na ni woheto powers ni muingi umenya katiba ya Kenya yugaga the sovereignty of this of the country will be exercised through elected people koguo ukiaria uguo ni kumaanisha uraria ta muingi na Kimani my friend twanoka hana kena ni murata wakwa nduka ndakanjire uria onire na ikuru 27 ni tondu ari kuo arenda gutwira kugakorwo gukuru for what yes political temperatures ciekuo ni turondire South Africa ni turondire Uganda ona Kenya twanona even ona 2017 ona Rwanda ona Somalia yakuire ni tondu wa siasa when na riria ma attempted ku assassinate president wao na thaici Ethiopia haro niki ni tondu wa siasa so politics if my expert ma political science tugaga politics is the mother and father of a nation koguo no iciare na no yurage thirika na bururi so Kimani that is a reckless statement kana nima kana tima ko maundu umutongorio tagire gukorwo insight ni tondu yo ni incitement to me Kenya is a member state ya ICC thaici twina cira Kenya wa kiri uria abraibire ki ya nona uria hakire ki aira masira wa 207 koguo guti handu ICC ethamite Kenya process ya ICC gukoro Kenya it is what we call an intergovernment kana interagency process koguo ndegweterera uria kan oke Kenya ati sasa ICC imekuja that is ucio ni ukanu mundu raugaga ati ucio ni ukanu na Kimani ni chairman wa kanu wa miaka mingi koguo na nginya atikire kutharia ukanu aga baba amefika mtukufu rais amefika ni serikali imefika hau ni twaumire ICC is here to stay turahoya Ngai Kenya tutirwa na tutikarwa na igikorwo kundu njugaga whichever the side you belong umenye moyo waku ni uyu ni umwe thank you aya ni ngitua kugweta kaundu kau ka Kimani wa Ngũnjiri ona ni ndinaigua kang'omana tondu iyo ni ta incitement ni supportagi deputy president na ni wega tondu ungithikiria Kimani wa Ngũnjiri hindi ria araruta statement ciake ni aragio muno uruhoro wa ruriri rwitu ruria Rift Valley akoragwo very passionate uhoro wa andu aitu aria me Rift Valley nigetha tutikana coke haria twari uria aracokire kuhongoka kaundu ta kau ri karauma kanua ndioi no ngucia ni cukari urakiri iguru ni ndu wa gukiona uria deputy president agikwo matharau no he kaundu ningienda kumu advice atanamba kuruta statement ri akaba kumicokera maita maigana maita meri ni tondu riri no nginya twitikire atiriri
maundu mamwe marekwo ni thirikari ri me mega kana me moru ri no nginya twokamba tukametikira tukamameria tugacoka tukamanjia gukumakashifu okorwo ti mega no tikuga ati tuthiaga turutite maundu matari mega reckless reke ngwire bururi witu twina bata naguo na njero citu twina bata naguo na gutiri hindi ingi tugacoka funjo-ini kana mbara cia githurano tigaire ciari ku 2007 na andu aria macokete kuria uhoro wa mbara iyo ri gutinda magicokera ri mamenye ni ironda monuraga ironda tuhonetie tiga ikunura kironda kiu rekei andu mahil bururi witu wikara na rayo nigetha riri ona ningi kenda gutuika president ri ngakiona gwa bururi wa gutuika thank you tutikota guthina mbere tondu wa mahinda no ageithio Maina ni muthuri atago Steve Chicago Illinois tathoma nake kianyaga no akura kwenyu metumi ajera kugeithia na ngeithia no ni muno ndageithia twageithia ne kugikinyia non season ndio na ikigwa ngina no kugeithia ndo Gatanga na ndo Murang'a County na ndo ruriri rwitu tuikare tu no urumwe na twitikire atiriri this time presidential candidate witu ti wa Mount Kenya thengio no akorwo wa Mount Kenya ithurano itiri iratangaco no turi ohara koguo na kura twina cio cie moko na githurano bado gwete hau koguo no tukorwo nake na kwanyu Murang'a mwina thatu tha ici mwina wa Iria mwina wa Njige dio cio no uria tunyitite muno mbaru ri eta William Ruto sawa ndinde toto guthie na mbere ndinde kimita nigetha turanie gwitu ri niki gwatuika gutire kahi kange thamaka Daudi aroruruthe Daudi ario aroho okay thank you tukoro tukikiria na kumenya ciringi ngiri igana rimwe na ngiri 60 thimu-ini yaku M-Pesa paybill number ni 448249 448249 akaunti ni marege kiugo jazo tuma igana rimwe wihotanire ngiri 60 non seize ya igirari akuna ngiri 60 na itharu rigi tuhane ngiri igana rimwe 448249 akaunti ni marege kiugo jazo tuma igana rimwe wihotanire ngiri 60 kana ciringi ngiri igana rimwe tuikirie thank you muno non seize ya kiigira atuma na muheshimiwa na Hassan Gacuhi na tuma na irogogoko na kene muthatharu wa maundu megie utongoria non seize aigire na ninyonie ageni gacira mundu ni oragira ikombe-ini ngatho cia mwanya. Thank you.